Kameme TV na makiria muno tabarira ya kwibangana ni njoi ati kurigana ndora ndumirisha nyuciukite na njira nyingi muno namba-ini ya 2112 ona ningi mwena wa Facebook na tugagikena muno ni tondu wa gwitwana na ithui nginya thaa ici na ni njoi ati ona korwo ni uraigua tario ni njoi no ukugayana na mundu ungi nigetha tukorwo tugiteithia ruriri amugwira Kameme TV ni muthigi wa ruriri ni njitagwo Muthoni wa Gacuri thini wa studio ndina Pastor Julius, Pastor Jane na Maninyari na turarora riu uhoro wa ureri general na turi thiini wa ureri wa teenage. Pastor Jane heno ndukugaga wa ciana ici na no nje ndio tukanie na riri na ihinda riri ni hindi ria ciana iratua matua ma miturire na he kiuria ngukuria haha kia mwana uraiga ati mutumusheri oigani kona kijana wa 11 years na amekuwa mtukutu sana, nimejaribu discipline kumuongeresha but nothing has changed. Instead ni athiete na mbere agithukaga na nginya ona ni ecorete tattoo thiini wa mwiri wake na akaiga tattoo ino ri ni ya nyoka na ni njititwo thukuru-ini maita maingi muno ta ndeithia yuria ngwika tondu ndiwe ni atia. Ekanya benjugi atiriri twabe tuteithie mutumia tondu ni mena thina enaguo mwana uyu hatari nganja ni ingiritio uhoi wa ngoma na ni ciana nyingi muno cingiritio uhoi-ini wa ngoma na cigatuika ni maingirie view na maingirio maria nyinyi kuma miaka 9 ona ungiona katuni iria ciana ici cirona ni ciramahariria maundu-ini ma maundu ta macio ngaiga atiriri we ukubatara wethe pastor ihoya na gukorwo gethe o pastor o wothe ndwethe mundu witukanetie etha pastor ugamite no thingu mwana ne kubatara hoerwo deliverance ne kubatara deliverance ne kubatara aririo kigo kia Ngai na ne kubatara wehinge no hoe tondu he daimono itathiaga utehingite no kahoya na kinya mwena pastor ucio niguo mwana atuike ne gukugonetikire Kristo na muciari o wothe ni ngumwira atiriri ciana ona tungituika twi busy atiari ni tumarute guthia nao kanitha tondu twanjirie kuonia ciana thie Sunday school magatoni mugitua wega Sunday school magutiga toro mundu agakimenya atire Sunday school ni ciana ni ndati utika mwana na riu ni makome nikio gona mitugo ya teenagers ithukite tondu no mwaka ciana cilanaga kuma uria irona ciana ici tirona ithe agithikanitha tondu gutire kindu gicipaga mutu uria na character ya mundu ta kigo kia Ngai no tindo kimariria ne mwenyewe nduri ngerekano njega ni wira watu igiwe muciari Sunday no goka kanitha nege family yake gutire mundu ndiratiga nyumba turithiaga ithuothe kanitha hindi gaikara thi uguo ri mutine jocio he kigo gikwanjia kumwaka. Number 2 o hindio mathiete nja na muciari ri niegi na kahinda ga gutuika mugata tondu aciari aingi he ciana ciao no image monaga athuri especially kenjagio ro athuri amwe monekaga hindi magetio school fees tondu athiru agiko utuku ciana ici ona matikui matire na relationship nawe hindi ona tu kumathari magigo agaiga atia mwana ucio kona hi ahanire ni tawa mwena wa nyina peke yake to nyina niwe maragia nake igiuga undu wa bata muno ni tugie na relationship na ciana citu na ningio na tukigia na relationship ri tobe tumenye na bemwe turi aciari namba 2 turi agata yajagia no ciari na gutuika muciari no watho uka ukaiga ugwakwa gutigwikwo thinacara yakinya guku ndukaingire na mwana ucio akamenya u ni mugambo wa muciari na ha tutigagiriria nawe no ningi akamenya ni mugata ati ona no eiturure hindi ria na thina mundu mangirito hakana ngiukego na ku ni ndirego thinga hoe kunari u bado no mugata ningi hota kwaria nake na andeithie aciari ni tugie na time ya ciana ona kana me teenage it is never too late Manyare ndeto ino ya ciana ciarika riri na muno makiria matuko maturatura ngwiciona ni wonete gathina na ngwiciria ona story ino ya sponsors ira affect ginya ciana cukuru riu tondu ciana cia thukuru na muno secondary wona kaire ringige form 3 no goka kagirwo ni mundu na tithe kuguo ndeto ino ni no nyende kuigua nae woni waku ingicoka haria Pastor Jane agweta uhoro wigie mirerere ya mwana na gikuyu kiugaga njogoma njaga yumaga
ikuriro kana ikuriro no uga ikuriro kana ikuriro na uduraigera kuga ni ati haria kiambiriria uria wambirie kurera mwana uyu kana ge kanini kana ni kaiguaga onoko gati kuhota kwaria onoko gati ku understand language he uria uko communicate kaigue ndona kana karuma my sister gakioga karuma kahurwo ruhi akamenya kuruma mundu niyo kuruma nyonyo ni uru uginya ona gikura na gakomenya kuruma na niyo ni uru ogu uthi ugacipite mahetia maria aciari athiko ici mareka ni kuga ati nie mwana wakwa ndangirerwo ndingimurera uria ndarerirwo ndingimuhurura twahurirwo na reke kwire bare twahurirwo gicagi ni ya maitu iyo niyo yatucipire uria tuhana thaitu wahura goreke kwire ukoiga mami ni ukunjuraga ukerwo reke kwa ne guciara ungi no koni ginya ukoni hari ugweka atia uguthiko riu na njira nguhi ukoni atiriri niguo na njira nguhi reke ngwire muthoni ukambiriria kugia na njira ya kumenya ati ingiregenyuka ni uru ukambiriria kumenya watho tondu maandiko moigaga ati muciari ndakanoigire mwana giboko thi iyo ni Biblia wakeri ningi koiga atiriri onia mwana njira iria njega ona angikanene hariu teenage gutire hindi akwa imajira iyo koguo ni haria kiambiriria tutete njira na koguo mwana ucio uguo woiga ambe akurirwo maitho tondu kana kage kurirwo maitho gaikaraga urio kwenda no ungimurekereria tau ni nyonaga kundu muthiete ugenine mwana ndangĩũkĩrĩria ati arera mugeni okĩrĩrie gĩtĩ hau nĩ hwaikaraga no kaigua mũciarĩga hapa ndio baba na kanga nĩ baba kana gokĩrĩrie mugeni okĩrĩrie mwana gĩtĩ ndaririkana gwitũ ithuĩ tũngĩokire kwĩna ageni ritho rĩrĩa ũkwamba ũikio nĩ rĩakwĩra wĩhe mĩhang'o na watiga ũguo wakorwo he kaũndũ weka wĩtĩrwo nĩ mũgeni kĩndũ ũrĩe iyo ni bara no wetagwo toka hanini nguonie ukamba ukanyitirwo na haha ugakunywo ukametuira hau neyo neyo riu ni kindu gitagwo appetizer bara ni roka riu ukamenya atiriri uhoro wigie gitio mwanyita haria murerere-ini tugacoka tugathiura uguo mwana ucio agituika teenager muguruki atuika teenager muguruki ni tondu haria kiambiriria Pastor Jane Pastor Julius ni arekereirio na agitua riu aikaraga in the jungle gutiri watho no waikare oebia athie ambe agure kiria kwenda acoke cokie kwa mbeca nacio nicio nirio ciana tene muno ambe ngwira muthoni ni he hindi ndari na ciringi imwe ndetie toy cia kwenda ndambe guthukuma tene ngikondera ciringi hindi o mugate oima ciringi na mang'otore meri mugima ngithie ngigura mugate riu kunyitwo na mugate ni ta kunyitwo na bangi tondu urutite ku riu ndauririe mugunda no anyita kirudu kira keke giatigarire ngithie ngikihitha handu girini ngikora riu ningi riu sai wahaya ngithie kurora ngikora ngui ni rire ukaigwa tongiraga riu mukuru ariga gwatiriri ni na niguo nyendete ngui ino nikira mihura ndamira wewe nduri hakiri uramehura tondu ni undu ni riire mugate ucio ni kuhitha kuhithite no kungimenyaga ate uma na mugate ucio ukuhurwo guruke so ni undu raigera kuga ni ati haria kiambiriria tucoke ho tutige kuga ati tutikorera ciana citu ya twarerirwo kai twakuire twahurwo mwana ni amborwo ni njuga mwana amborwo amenye ni kuri watho na ninge ndungikuo ngigana uguo nyageiga aciari aingi ni magite mathaa ma ciana ciao mahinda ma ciana ukona tondu ni aregwe guilty tondu ndakona kahinda kega kana kaiganu na ciana ri kiria mwana etie nikio heagwo mwana uyu gwitie smartphone akagurwo nene igana uguo atena thimu etie kiria renda akaneo ni utalimu ni tungia meigu ona tutia cioi ene ugacoka ukaigwa mwana uyu enda pocket money niku ni mbeca nyingi tondu muciari arareheria haria atariho gukona guilt ya muciari gukorwo ati ndariho ri ine aragiuke mwana uyu etoro ndekaga homework nake mwana ona ni agire atiri tondu mutiri na TV age mate na himwire turo mutigire na gadget ile wa mutigira nduramenya
ũkamenya ici nĩcio ciramũtwara mwaki-inĩ gadget ti njũru no nĩcikũbatara ũmenye mwana wena mĩaka igana wamona nyamũ aingĩra Facebook aingĩra ko ena mĩaka igana high school primary ati baba nĩkagajetirie kĩgega tinda na thimũ yakwa pornography ĩkaingĩrĩra hau mwana ũndũ ũyũ we pornography ngĩragwo ate tondũ ya antinyita na mwana ũyũ we antinyita ndũnyita kũu agathiĩ agagĩthaka ciothe akiuma kũrĩa nja arahũrwo mbica mũigue mbica cia mwana waku enjaga cirogũrio estate ũkariga gwaganu ũcio ugae nĩ gũthũkio it's because ndwamũheire time ciana cispelaga wendo na ciugo na ndemo inya time ucio niguo wendo wa mwana mathaa marĩa ũkũhe mwana ũcio ucio niguo wendo indo ticio wendo ona he mũciari ũrĩkũ ona ndangĩhota kũgĩa mwana ũcio ona kabambe no tondu akoregwo maithori ma mwana ũcio nĩwe ũĩ mahuragwo atĩa ona akĩgimara nĩ amenya nyina na ithe mena kĩande kĩu nĩkĩo ena bata nakĩo indo icio othe nĩmagethũkũmĩra ko nĩ twanjie gũtuĩka andũ a kũheaga ciana citũ time ti gadgets time na ti bia na bia ti njũru na gadgets ti njũru no nĩciũke na gĩthimo na ũgĩ na ũmenyereri nĩguo ciana cituĩke cia kũgĩa na matago kuma kũrĩ ithuĩ nĩguo ti kuma kwĩ gadget rĩ Pastor Jane rĩ nĩ gadget ya niĩ ndonete nene mũno gwitũ rĩ nĩ radio na yarĩ ya mũthe na radio reke ngwĩre niĩ ndanahũrwo mbara njũru mũno nĩ gũthiĩ kũhingũrĩra radio wĩra wakwa warĩ o kwanĩka mahiga to nĩ manĩkagwo ĩto matiakĩonekaga merũ rĩu ũgathiĩ ũkoneka rĩu niĩ ndarĩ in charge ya kwanĩka no ndigakie yakagio nĩ mũthee thaa mũgwanja hĩndĩ ya news ya thaa mũgwanja ciambagio na Mtukufu Rais Daniel Toroitich ciarĩka news akahoria gadget ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo nĩ toci yarĩ ya mũthee na nowe warĩ na hinya ũcio wa gũkorwo ena toci rĩu gadget ici TV tacokire kũmĩona rĩu thutha mũtheri rĩu gadget icio citiarĩ ciaku ciarĩ cia mũthee the same case thimũ nĩ yaku ĩno ti ya mwana ti ya kũnengera mwana athake game na mũgĩe mĩhaka amenye gadget ĩno nĩ yaku o torĩa radio yakoragwo nĩ ya mũthee in fact na he mũciĩ ũngĩ ndĩronire mũthuri ũngĩ na mũtumia ndĩrona kĩũndũ gĩa tene ciana itingĩhingũrĩra TV meke homework marĩkia mathiĩ toro nĩ magathiĩ monio katuni Saturday moĩ atĩ TV nĩ yao hĩndĩ mũndũ ageka atĩa akagũra yake no rĩu wonaga atĩ mũciari marang'ang'ana mwana na remote it is a shame na rĩu waigua maũndũ marĩa ũguo ũraigua Pastor Jane akiuga maũndũ marĩa mekwĩrorerwo nĩ mwana ũcio maũndũ maingĩ ambĩria gũbundithio kumanagia na hau agathiĩ akonio thenema ciana gũkũrũra reke ngwĩre andũ a rũraya na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe tofauti mũno ũhoro wĩgiĩ ambĩria kuona atĩ mwana nĩ arageria kũ dictate kwao mũciĩ atĩ akiuga agũrĩrwo kĩna gwa thũngũ akagũrĩrwo arenda kũhana ũguo we are Africans na Africans kĩndũ kĩrĩa mũ Africa aiguaga nĩ kĩboko I'm telling you nĩguo kĩboko no atĩ mwambĩria kũdaya ndamenya ona ngothi ona ngothi itũ nayo nĩ tofauti ora he mũndũ handũ mwana thikũ icio na kũmũhutia ũguo nĩ onoka he handũ ndathite mũthũngũ akangunja gogo kanjũragia Kenya mbenjue ngothi ino kana nĩ ndita na nĩma ndanyita yake ũguo ndanyita yakwa ngaigua yao nĩ hũthũ koguo ya Mũafrika rĩ nĩ nda kĩboko na kĩboko kĩu gĩkoragwo gĩtranslate ta wendo na nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ rĩ athũngũ marageria gũteng'era na gũkũ Afrika tondũ gũkũ nĩkuo gũtigaĩte maũndũ mega nao marenda gũthũkia nĩ tũkanjĩria kuoya maũndũ marĩa meho no rũgũrũ wa tekinoronjĩ to naguo ta rĩu rĩ thirikari no twĩnayo nĩ mũramenya rĩu ciana ciranjia kũhũthĩra gadget ici azari aske standard 1 no nĩ amenya cina limitation cina limitation no kanyamũ gaka rĩ nĩ arĩ gakora mũciĩ gega ithe keko ndũngĩ na kena tũsamvita tũhana nĩkĩo tũkugaga hau no hego mĩhaka all right no hari o mwaka hangĩgĩa mĩhaka nĩ ũkuona maũndũ maya ma gayism lesbianism na andũ to nĩ rĩu tondũ hau na maũndũ macio rĩ maimaga hau no ta rĩu he mũndũ o ũmwe wanjĩrire ngĩkĩmũteithia we anjire gũkoma na nyamũ nĩ ũndũ wa kuona maũndũ mau TV-inĩ nyamũ ici cia gadget ukona maũndũ marĩa ciana ici irarutwo rĩ
ona rugaya matiĩkagwo search macio nĩ andũ arĩa marenda gũtembia ĩgũgĩthũkũma na mũndũ mũkĩgu cigathũkũmwo cigaikio kũu ũkonaga andũ makoma na nyamũ andũ mareka atĩa na meciria mau ũrĩa mwana arathiĩ akĩonaga ũrĩa irathiĩ igĩtambagio kũu to estate-inĩ makanjia kuonanga tondũ tũu twa mũirĩtu kũgĩa ndogo na mũirĩtu nĩ twagĩrĩire mwanake kũhikia mwanake nĩ twagĩrĩire ũcio ti mira itũ ya Africa ti mira itũ ya Ũgĩkũyũ ũcio nĩ ũndaimono na ndaimono icio cigũka ciĩtĩkĩrĩtwo kinya rĩu nĩ cigĩte na mĩri nĩ ithuĩ ciaritwo kũmunyũra ũgĩikathi ũkĩra mwanake waku nĩ tiga kũnjaragĩrio gĩkaga ũũ akakamani nĩ mwene mũndũrũme ũkamũraca mũndũrũme rĩu solution ĩkĩrĩ ha tondũ rĩrĩ already ciana ici ci thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na maya gũtirĩ ũndũ ũcaragĩrwo njugi atĩrĩrĩ no mwaka ũtuitwo ta rĩu he andũ makorwo mũndũ akamenya gokĩra mũthenya makaigua atĩrĩrĩ maica makwa nĩ mathiĩte kare ũndũ warĩ mũno ndithomaga ndikaga ũkaigua mũndũ nĩ okĩra na acoka cukuru koguo na aciari megũkĩra maiga atĩrĩ kuma ũmũthĩ he maũndũ ngwĩka ciana ici tigokwenda na makwenda rĩ nĩ makwenda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreka ta rĩu tũraria tũkaiga atĩrĩrĩ mbara iria twahũrirwo twĩ ciana rĩ nĩ ciatũteithirie mũno niĩ kwanja ndarika ndĩ class 2 ndatwĩkĩte mũici twathiaga kũiya thoko etagwo Jericho tukabanga mwana imwe ikinyita maembe ũguo rĩ na kamondo keaho ũguo mutumia tondũ ndona no maembe turaikia thĩinĩ no hĩndĩ ĩrĩa njikanaga tondũ baba ndamenye no nĩ mami wamenyire haro ĩrĩa ndahũrirwo afungu ikigwa hau mbere igitirio maguta mata tondũ ndendete gĩthomo rĩ ngĩrwo kuma ũmũthĩ gĩthomo nĩ gĩathira na rĩu thiĩ ũtuĩke cukura wĩiyage maembe igitirio maguta agĩthiĩ kũmundia ndimenya kana up to today ndamenya kana arĩ serious kũmundia kĩbiriti no ndikanaga ndarũgĩire ngũ icio ngĩcikomera ngiuga mine ngũthoma nĩ ngũthoma na ngĩrĩra mũno no ndakwĩra discipline ĩyo ĩtũire meciria-inĩ na nĩguo nguga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ndawĩciria ũmũthĩ rĩ ngona wendo wa mũciari ũcio rĩu ithuĩ no mwaka to take a decisive gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ deliberate and intentional parenting harĩa ũkarora ũkaiga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndarenda agatuĩka ona koguo rĩ kuma ũmũthĩ ngwanjĩrĩria na process ya gwĩkana 1 2 3 4 o ta ũrĩa macuku kwĩna syllabus ũkaigua atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tũrathoma kuma haha tũgakinyia haha rĩ na outcome ĩrendeka ĩkorwo ĩyona rĩ aciari no mwaka matake maige atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ rĩ mũico wa mwaka ndenda mwana wakwa akorwo akinyĩte level fulani na tũgwĩka 1 2 3 4 ũguo nĩguo tũkũhota gũthondeka gwĩciria aciari makĩhang'ĩte mũno nĩ gũthomithia ciana mathomo ma mabuku no nĩ ndĩraigua mũtũkiuga atĩrĩrĩ discipline nayo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ ũrĩa twahũragwo rĩ korwo nĩguo kũrarwo tha ici rĩ ngwĩciria hihi mĩtũrĩre ĩngĩkĩrĩ mĩega no tiga kũhũra mwana rĩ tondũ haro ĩyo rĩngĩ nyona tarĩ ya haro ĩyo manyarĩ reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe he kaũndũ ndakwĩra ithuĩ Africans na athũngũ nĩ kĩndũ tofauti mũnyeuthi aiguaga gĩboko akarora raini rĩu we kwambĩrĩria kũ-dialogue na mũndũ ũrenda gĩboko rĩ nĩ kũmũthũkia okay bara ningĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na limit nĩ kũgĩa na limit but bara Muthoni ona Ngai we mwenyewe niwe wandĩkĩte ibuku-inĩ mũciari ndakaigĩre mwana gĩboko thĩ ndegũkua na tondũ waonia mwana ũcio njĩra ĩyo ndakaregenyũka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtua mata thĩ ũguo kwĩragwo nĩ ũkũnyitwo nĩ kanjũ gũkũ niĩ ndabundithirio nĩ mwarimũ when I was in class 3 tukĩhũrwo nĩ ũndũ wa gũtua mata o watua ũkahũrwo akoria we ũratua wĩ nyoka akiuga nyoka nĩwe tua mato wewe ũkanyitwo ũkahũrwo up to today niĩ ona ndingĩnyitwo nĩ kanjũ atĩ nĩ tondũ nĩ ndatua mata no na rĩu ũndũ ũcio nĩ wekĩrirwo thĩinĩ wakwa niĩ nguga discipline yambe ĩkĩrwo tũrakũra no aya rĩu twĩna Pastor Jane Pastor Julius tondũ rĩu aya rĩu meho rĩu ũguo kũratuĩka nĩ ta mathiĩte beyond it is never too late nĩ mũkuona ta mawatho marĩa mekĩrĩtwo bũrũri-inĩ ta rĩu hihi he handũ ũngĩthitangwo atĩ nĩ wahũra mwana kũ reke ngwĩre gũthiĩ atĩrĩrĩ nĩ mwana ũgũthitanga ona nĩ kwanjĩtie kaũndũ kau atĩ ka movement ya children's rights na nĩ ndirikanaga tũkĩaria ciana citũ ngĩmeke mwĩre gũkũ mũtirĩ na right yao gaitire gũkũ rĩ nĩ mũkagĩa na gaiti mwathi kwanyu tũndũ gũkũ rĩ mwĩgaitia arĩa mwakorire gũkũ kũrĩ ene inyuĩ mũrĩ agendi na mũkagĩa kwanyu na tiaganu no ningĩ nguga atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga ciana ici ikũra kũrĩte rĩ nĩ irabatara counseling
tondu turahagirwo maita maingi muno ciana ni irabatara counseling tondu counseling ithu turahota kumacokia njira tukamenya worire makinya ha na tugacoka tugeta aciari tukira muciari mwena waku ri ungika ABCD ri niengenda tondu ni kaingi ni attention ni aciari makoma getha Oikaro na mwana agika maundu out of this world kaingi ni muciari akwa getha akamenya tondu mamiona ndamwita ndanjite kari ona ndamwetha baba ndejigua ri ageka kiundu gigakumakia ru akona tugagu ni mwathikiriria at least ru nyothe mugahanga ni ndo wakwa ru iyo niyo method iri ari huthiraga hindi ona mutiramuhe attention gakiuria kai tutangikiuga Sunday ni muthenya wa family ati kanitho na andu maimona ko mutigothia kuraihu ri muka mugakiruga tucabaci mukage mugakena mukaranĩria na TV etige gutuika ati kuma rucini kinya hwaini uikeire thi na thimu onake ni TV no tukatuni arona ungi nake ethimu-ini icio ciothe ikahorio kugie mawatho mucii themwe gikinya gadget ciothe ikahorio ona wewe ithe kana nyina thimu ikahorio igekiro charger-ini Dimu themo ya kinya ru no gathikiriria ciana tondu namwe ni kuona nyina araria ni kuria mararia mwana arageria kumuhe ndeto guku ni guthekaga theka ni aria marachati nao mwana ucio akaigua rejection no athi kuria aria manyuaga bangi makamuthikiriria akona hau no ndetikirwo utafiti wonanirie atiriri ciana iria nyuaga drugs ri matuika na addiction ti tondu wa drug iyo ni tondu wa company iria makora ona revi ni ukuira mundu athia akanywa akigwa kuriagagwo mutaro heno ngiura munyitirira maragweri ne tondu wa undu ucio wakugwa ati hena kamundu ramwenda ri ni ramu understand ucio no agacoka kuo inywe tinde imukihoya no agacoka abomuonie wendo ucoke hoye mundu mumeri matwarane hamwe na wiyugie wewe muci erigwe gakinya haha ri ni handatereire makinya na mundu ungi kwiga horo wa mani mwana ucio no ngikura baba hana kana hana nidagire wendo waku tungituika twambe tweherie thimu ici kando ri tukaiga Sunday na tio tiroke ya thimu nyingi gako ni family tuikare na family gwatuika ni kuria ona ru ni ithu ndindira kuigwa uri okuga imwe taru ithe wa mwana niwege kimwana giake ta Juma akamegoko kone kuria thukumaga agikorwo athia kuhaka rangire ni mathinake nake akamenya kuna wigitio kiaguo ingikenda kindu rivava tuge okaguthukuma haha tuge haha niho ageragira gikandihira school fees tondu atinda nawe agikoroga rangi no kamunyitirira nake akunyitirira mikeve akamenya tuge haha niho vava ageragira na ni ndakora muthurio ni ngatuka kirathimo hariwe hindi ya mutumia ena wirona kana ni hare thokori muigitu ni ahingire thukuru ri ni amwiro ka undeithie akona nyina ore titikaga bebe icio na guthaithana cigurwo maitho ma guthaithana tondu ni marendo mari mwana uyu ona nyina githaithana cigurwo ni undu wa fees yao ri mwana ucio gutiro ndu agithie waganu aruga thithi no renyonete na maitho ma ndronire mama miri no muhaka ingithoma giki tukamakua makamenya uria twikaga giki makamenya ati wira ni kirathimo tie tiumetie kira mane no ona maria nyinyi matraini wira uria twathia mugunda kurima tukarima ona tukarima runo ona mwere mene govino makegwa kurima no ni matige gutuikate mwana okinya thogithi atengira maguru matheri agaikiria muritu wa wira ni atengira maguru matheri okakarinde mwenye agatanduka gutua mwana responsible atie egute gutanduka niki mwanyu mware akeheria indo icio akinye ijio agathambia indo nake abatara mbeca hime na andu beguthia na gatari muheka wira mwema migeke thambie migekeno yethambio yathegari muhigana giake rimwe kana magana meri nigu tujie kumaruta financial management ciana cigakuraga cikimenyaga I can be financially accountable na njire na igana rimwe ikekero kamuria wekirete nario na tiko mutatie tondu ni agithukumite no kota kumurunga okahora ukamuga ni hane hagina ga saving hane hagire hina kicuje kia ngai hane hagire hina na ki okoga batara kina mwono kanjia komuni niguo hindiria kandi ko wigari ndakana cire kirie ciothe na micuva niguo akamenya atiriri aya magetha sponsor ri nie matikanyona tondu rindi ni umurutite kugia na maono turia ciari twagirwe go train ciana kugia na maono na mekwe na maono kuringana na uria toikara thi twaria makaigua ni turavanga kurima
niguo tuhote kugura kea niguo tukahota gwaka mau ni maono otwakinya andu tukera Ngai ni thengio ni tugahotire kuriha kea nuthu ciana cikora kona maono ni marakinyira no kamera atiri weri maono maku niki they start to develop a vision na vision ni oruwe wira waku ta muciari ni kumirunga kutindaga ukimutwara njira ĩrĩa yagĩrĩire ya muoyo mwana ũcio kũgandaga tuĩka wa maithori niguo twaiga mwana aheo mahinda ni aciari ake wacoka iga mwana atrainwo gutuika responsible manyari aiga discipline ekererwo muno mucii haria ge kanini na mwana ndangikua ni kuhurwo angikua twacoka twiga ati aciari makurire mekire limits ya kiria ciana cirerorera thiini wa thimu kana gadget iria ciho na ndirakirwo ni producer wakwa gwitwo mithamo wa Njogu ati nituthiite wega no mathaa namo matutengeretie gututengeria no ndikikiaga gukioya woni waku wigie ndeto eno tugitiriha Pastor Julius nigetha tukorwo tugigisama up ne njuge atiriri no maka turumire ciana citu na no maka tumenye aratao nia tondu murata wa mwana ne kudetermine mwana ucio gatuika ki na maita maingi ni undu ucio ni twaga kurimira na kurumirira tondu ungienda kumenya mundu agatuika ki rora arata aria aracina nao na maita maingi wonaga ciana citu ri ni iratigira kurehe arata mucii tondu we no korwo ku mucii uga ndukanarehe arata na hau no ngimenya mwana waku athiaga nao koguo rimwe ciana icio handu ha mwana na ukona tondu ni uragiria aratake moke muciri koguo mwana ucio kona hindi ciothe no njarathi oka gucerero no kumara imanja tondu wagirie ciana na hau no ungihota kuga atiriri itarata aku moke ha makinywe cairi na wita muciari ukorwo wi ritho ni uraikia ukona mitugo iri rathi na mbere na haria uguo na mwana ucio ni ukuhota kumutaro kamwe atiriri murata ucio waku ri una no nari ndenda wimenyerere mwana ucio akanjira kuhinguka maitho no korwo he undu nima wa mwira na kona mwana ucio no akorwo atari mwega no hindi ciothe tutiwe arata ciana ici tutiwe cukuru maikaraga menao ndari akwira murata wake etagwo atia o hindi ciothe no gucomoka ganja he undu tutekumenya koguo muciari ni ngirikire njuge atiriri menya murata wa ciana ciaku akwira ndirathie gucera kundu mwire kai matangiuka mucii niguo uhote kumamenya na hau noho ukuona maundu maingi makihithuka na maundu maingi muciari akimenya na maundu maingi makinyitirwo matikae guthuka niguo Pastor Jane gutiri haturatiha tuhe ciugo ciaku niguo undu munyinyi muno nguga atiriri ciana citu igana ikuheo discipline na toiga hi ejire kiriho iria ya kivoko ni kuheo kivoko ya gukunywo ni gukunywo na ile kinyaga ya kwaririo ni kwaririo na hi hakiri ona discipline irega goru tondu uria weka ni kweheria raiti ciaku ndigukuhe pocket money wiki ino discipline itiganite no igura macio mothereke mwana wamenyage ni mwendete reke menye muthingi wa maundu mothe ni kumwenda ndakonage tago ka kwiruta stress nake na tutigage kunegenagia ciana na kumaruma nikuo tondu ciana cigatuika magitwa o magatwa metire nikuo ewe ng'ondu we kirimo ayage tuika ng'ondu tuika kirimo ri niwe wa mubatithirie ni twaje kwiriga ni cigo njuru tumahe wendo tukameta cigo cia gathi mwega manyari ndetho ne njega yo Pastor Jane atiha nayo horo wigie kiria weta mwana nikio coka ugatuika koguo twirute kwiraga gwita ciana citu maritu onora hakarite ndukamwite ate we wi funda riu agutura guku taoni akugagira andu ria ngemerigo na niwe wamwitire funda wamwita ngui wira wake ari koragwo wira wake no etirwo ngui niki nigukuwa indo egatwara haria ni ndonaga ngui ikuwa irato mwana ucio gatwara gate ni ira ciuma gate ni karehe mwana etagwo ngui riu tukoiga ngui riu agutwika nyamwiriku nyamweyo utumenyerere hau undu ucio ngitugia atiriri Ngai gutire undu anemagwo to introduce ciana citu uhoro wigie ukamatwara kanitha magathie makaigua Sunday school mwe hamwe mwacoka moima ona mucie mu develop kaundu akuhoyaga hamwe ciana icio cimenye kuhoyaga Ngai niguo na nikugwetete ati nituko tukiariria horo wa single parenting na niguo tugathie na mbere Sunday na ndirakigua Pastor Jane we na kaundu haririirie singles twina dinner vatamono ya singles both men and women aria divorced
aria makwiriirwo na aria makinyite miaka fulani na matihikite kana makahikania guko namba ya thimu andike kiugo ndina na ngega thuri makerehe makeyumiria we muthuri wa ndigwa tiga kurira gwaku twakorwo twina undu wa bata ona manyari ni magakorwo kuo ili tukamariria maundu ma bata na mari irio cia bata 0722 699 890 tucokere ringi 0 kivogo mugwanja igiri ithathatu kenda inyanya kenda noti niguo 699 ithathatu kenda kenda. Thank you. Gwiciria ugite na githungu niguo hakiuma hega muno makiria na ndine ona ni ndigwiciria ati nigukorwo ati ngigicererwo muno. No makongiuka. Ngori athio goka ge. No makongiuka ni mweri 30 wa September. Madeka kiugo ndina 699890 nigo mahe details. Thank you so much. Nitwakenera utarani ucio na ninjui ati onawe mwirori wa Kameme ni uraigua tafadhali iyo igitwarite wega njitagwo muthoni wa Gacuri na nindakiona andu aingi muno makikinjira twi hamwe thengio muno ngatho cia ndimwendete na ngwiciria ona Pastor Kefa mwina Evangelist Steve ni mwakigwa ndeto yoreri na tugitwarithie maundu mega na ukina kimia kiega nginya tukona na haha ringi muthenya wa kiumia. God bless you. Perfecto.